Aciari nĩ mahinyĩrĩirio gũcenjia muonere wa maũndũ megiĩ mũtũrĩre makiria kũrĩ ciana na nĩguo ihote gũteithĩka na mathomo ma moko. We have to change our attitude to tell vocational education is what promises jobs for the youth. And that's why the government has put quite a lot of money in the polytechnics and the youth centers. Kigina kiria kiongereirwo nĩ thirikari gĩgĩtanywo kũhũthĩka kũgũra macini ona kuongerera arutani mathukuru-inĩ maya. Mwambie our friends, your neighbors, relatives, ile masomo iko na kazi sasa ni ya vocational training. Oho andũ ethĩ oro hamwe na atumia makiria arĩa marĩ icagi-inĩ makihinyĩrĩrio kuoya kigina ta kĩa mbeu njithi na uwezo fund na nĩguo kũiga biacara iria ingĩtũma meyũkĩrĩrie na maikare mĩtũrĩre mĩega. Tuache sasa ile kacha ya kuomba serikali polepole ndio tuweze kujisimamia na tuweze kuendelea. Kama mama tunaweza songa mbele tukijiamini na tukiwa na kile ambacho tumepewa. Mĩario no ĩrekereirio mwena wa Embu hĩndĩ ya kũheana ceki kũrĩ arĩa meyandĩkithĩtie kũheo kigina gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.